Magicokio igoti-inĩ rĩa Shanzu, arũmĩrĩri aya mũhunjia wa ũrutani mwogomu Paul Mackenzie monekete marĩa hinyĩrĩrĩku ũũ atĩ ona matingĩhota gwĩtwara. Mwena wa thitango wĩrĩte igoti atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 10 andũ aya makoretwo maregete kũrĩa kana kunywa, no Mackenzie na munini wake oni mararĩa. Na mambo mengi yatategemea pia ushirikiano wenu ili kurahisisha hii kesi, tuisikize kama inavyokwenda na koti itoe uamuzi. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa igoti, Mackenzie na arũmĩrĩri ake nĩ magĩte na ihũra thutha wa mawakiri ao erĩ arĩa nĩ George Kariuki na Elisha Komora kwĩyeheria makĩgwatia gũthagathagio na kũrutĩrwo mĩkana. Maya magĩthiĩ na mbere, mĩĩrĩ ĩngĩ 15 nĩ yonekanĩte mĩhang'o-inĩ ya gũthikũria tũburi mũtitũ-inĩ wa Shakahola na kũhingia mĩĩrĩ ĩrĩa yothe yonekanĩte 318. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.